gato furorine wa Kenya gakundi komo Ifrahimu noria no muthigari nune korete akiyuria ciuria nyingi aihuiro ne ihoru kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria thutha wa Muthoni wa Kirumba kana Baby Top gukoro agitiga wira kuma Kameme FM na gukoro atekuga kuria arora. Itana kumenyithia maingi no nguria na gitio tuike wa subscribe, like, comment na dukarigano kuhitika notification bell wakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mogikuyu. Samidoh muini wa nyimbo cia muthungutho furorine wa Kenya rune korete akiyuria ciuria kiondorita kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria kugerera page yake ya Facebook na ni thutha wa Muthoni wa Kirumba gukorwo akiuga ni atiga wira kuma Kameme FM haria arakurehagira show o muthenya ya shajamuka me hamwe na muthe Kihejo. Samidoh eyumiretie page yake ya Facebook na gwikira gabica karia karonania ahoretwo hakuhi na matatu iria yari na bica ya Baby Top na aronekana akionga kiara, yani ne tatam na akonekana mukenu muno na caption iria ekirete hau arauga ni wanyonera muiretu muthaka mweru muhoreri from gwito bosho-ini massive weko Muthoni wa Kirumba kiu nikio kiuria Samidoh enakio haria ng'enda-ini cia ukinyaniria na ririkana Baby Top arendetwo ni andu aingi ni undu wa gukoro arari mukeni muno na ni arasha jamuraga ngoro nyingi kuria Kameme FM. Africa na CN no tuguthie na mbere gwika uthuthuria twende kumenya hihi Muthoni wa Kirumba niko arora thutha wa kuma Kameme FM na arumiriri ake no marathi na mbere gwikuira Muthoni wa Kirumba hihi athie kuingira radio-ini irakorirwo ikirugurio ihinda inini ihituku Kayo FM ire nyitagira ngengeco-ini cia 91.0 na ingi iria iretagwo Iganjo FM iracenjirio ritwa iretwo Mworoto FM kwa hotekana gukorwo ni kuo Muthoni arorete guku ni kwa mwago wa Mugikuyu Africa na CN.